SACCO ya ũkui wa ngari cia mũingĩ ya Metro Trans nĩ ĩrĩa ĩkuagĩra mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi, nĩyo ĩtongoretie ũkui-inĩ wa mũingĩ gũkũ Nairobi, na rĩu SACCO ĩno nĩ yamũkĩrĩte ngari 45 cia mũigana wa ciringi mirioni 225 kuma kũrĩ kambuni ya Isuzu ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Cooperative. SACCO ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana motungata mayo kuma mwaka wa 2011 na inetwo ngari icio na njĩra ya gwĩkĩranĩra ngirimiti kũrĩa igũkorwo ikĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 4, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia SACCO gũkũra makĩria mbere ya icokete kwenderio SACCO ingĩ ona kana andũ kĩũmbe. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno Oscar Osana, kuongererwo kwa ngari nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra nene, kuona SACCO ĩno nĩ ĩkoretwo na ũkunderu wa ngari kũrĩa athii mahinyagĩrĩrio gwetha motungata mĩena ĩngĩ. Bengi ya Cooperative ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitanĩra na SACCO cia ũkui wa mũingĩ, mwaka ũyũ ĩkĩheana makĩria ma ngari 200 cia mũigana ũtanyihĩire mirioni 870 na njĩra ya gwĩkĩranĩra ngirimiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.